Nilimaliza siku tatu bandu kukula. Mũndũrũme ũmwe kuma kaunti ya Tharaka Nithi Martin Mũnene gũtarĩria atĩ ng'aragu nene ĩrĩa amũgũmĩire nĩyo yamũtindĩkĩrĩirie gũthĩnja ngui ona gũtuĩka ndakoretwo arĩa nyama yayo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũrekererio nĩ igoti rĩa Murang'a hatarĩ thitango o yothe gũkũ gĩkundi kĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru William Ruto magĩũkĩrĩra mũnene wa borithi makiuga nĩ arahũthĩrwo ũru. Na gĩkundi kĩmwe kĩa andũ kuma Rwai gũkĩrĩra gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo kũmunya itoka mũgũnda-inĩ ũrĩa magũrĩte kuma Embakasi Ranching.